Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya ũthuthuria TIFA ĩrĩa matabanirie gatagatĩ ga tarĩki 11 nginyagia 19 mweri ũyũ, magĩkuruhania andũ 2,065 harĩ kũheana mawoni mao megiĩ maũndũ matiganĩte ta maũndũ marĩa mamahinyĩrĩirie, mũrutĩre wa wĩra wa thirikari na kĩrĩa ĩratambũrwo nakĩo gatagatĩ ka mangĩ. Harĩ moritũ marĩa magũmĩire AKENYA gũtekũmakania mũndũ anyitaga mbaru mwena ũrĩkũ wa kĩũteti-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 48 maugĩte ngarama nene ya mũtũrĩre, gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana makĩgweta ng'aragu, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana makĩgweta wagi wa mawĩra, gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana makauga mararagĩra hakuhĩ o mũthenya, gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana mararagĩra rimwe na rimwe, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana makauga matiraragĩra. That slightly more Azimio supporters are sleeping hungry or somebody in their house than Kenya Kwanza. If you look, where is hunger the highest? Lower Eastern, led by the former Vice President Kalonzo Musyoka. That's a very strong Azimio area. Na harĩ maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyanĩirie, gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana maratambũra ũrugũria wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund, gĩcunjĩ gĩa 5 makĩgweta kũgũithio gwa thogora wa bataraitha, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana makĩgweta kũrehe andũ hamwe. The supporters of Kenya Kwanza are more likely to give the Hustler Fund launch the identification as the main achievement at 37%. Even if 22% of Azimio supporters also mentioned the launch of the Hustler Fund, which for supporters of both coalitions was the most often mentioned achievement. Father, we want to thank you for this morning. Thank you for... Na harĩ maũndũ marĩa thirikari ĩbacĩtie kũrĩ na maũndũ matatũ. Gĩcunjĩ kĩa 37 makĩgweta ũritũ wa mũtũrĩre kwambatĩra, gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana kuga thirikari ndĩhingĩtie ciĩranĩro cia kambĩini, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana makĩgweta kuongerereka kwa ungumania na gũteanĩrio kwa macira manene. Ningĩ AKENYA no maheanĩte mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ kũrongoreria kũhingia harĩ ikereka rĩrĩ rĩa mbere rĩa wathani wa Ruto. Gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana makiuga ngarama ya mũtũrĩre gũithio, gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana makiuga gũthondekwo mĩeke ya mawĩra, gĩcunjĩ kĩa 22 makĩenda mũtaratara wa mathomo ũthondekwo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 19 makauga thirikari ĩhũthie mahũthĩro mayo. Na harĩ MINISTA arĩa makũrĩkanĩte mũno nĩ MINISTA wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana, MINISTA wa gĩthomo Ezekiel Machogu na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, MINISTA munene Musalia Mudavadi na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana, MINISTA wa mathako Ababu na Mwamba na gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana, MINISTA wa ũrĩmi Mithika Linturi na gĩcunjĩ gĩa 3 gatagatĩ ka angĩ, no aingĩ MAMINISTA ya AKENYA matirĩ maramamenya. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.